Kĩa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria hwainĩ wa ũmũthĩ, arĩ kiumia kĩngĩ kĩega Ngai witũ atũhete nĩgetha tũkorwo tũgĩcemania, tũkorwo tũkĩrung'a na mũno makĩria tũkĩarĩria maũndũ megemainie na bũrũri witũ wa Kenya, tũmenye kana werekeire na mwerekera ũrĩa wagĩrĩire kana ca. Na mũthĩ wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 11 nĩ mweri wa 6 mwaka wa 2023, na nĩ mweri ũkoragwo wĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria. Andũ mareciria finance bill nĩ hĩndĩ yanjia, yarĩ kuo na hĩndĩ ya president wa hau gabere mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, na nĩ ndereti rĩu yambĩrĩirie nginya gũkorwo ĩkĩyumĩria, no ya mwaka ũyũ nĩ ĩrehete warĩ mwarĩ mũno makĩria. Nakĩo twĩna atongoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha makorwo magĩteithia gũthathaũra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa finance bill ĩno, gatagatĩ ka maũndũ maingĩ mũno makĩria marĩa marathiĩ na mbere kũmũrĩkwo thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna. Oho tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ mangĩ mũno makĩria makoretwo mahanĩkĩte kiumia gĩkĩ, arĩ hamwe na mbara ya arĩa magĩtagwo cartels, kana arĩa makoretwo makĩrĩ tũrĩa nĩme thĩinĩ wa honge itiganĩte mũno makĩria kũrĩa kwa macani, kũrĩa kahũa-inĩ, gatagatĩ ka maũndũ maingĩ mũno makĩria makoretwo makĩhanĩkĩte kiumia kĩu. Gatagatĩ ka maũndũ macio mothe, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wahingũka maitho na wamenya bũrũri werekeire na mwerekero ũhana atĩa, na hihi budget ĩno nayo ĩrakorwo ĩgĩthomwo, ĩgũthomwo ya kĩgĩna kĩigana atĩa, nĩ mbeca cigana cigũkorwo cikĩongerereka, nĩ a megũkorwo makĩgunĩka na nĩ a megũkorwo magĩte thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na mwaka wa 2024. No twarĩrie kũgerera namba itũ ya 0 7 9 7 6 7 7 6 7, kũrĩ Facebook Wega TV KE, mũtambo witũ wa Twitter nĩ at Wega TV. Ndĩratongoria erĩ thĩinĩ wa studio citũ ngwenda matũgeithie, tũkĩambĩrĩria mũico ũrĩa mũthuri gwĩtwo Peter Kinyanjui Mbogua atũgeithie na acoke tambũrũkie. Thengiũ mũno, ngeithie mwĩroreri witũ wa Wega TV thĩinĩ wa bũrũri witũ handũ wa rũma, ona arĩa mena thĩ cia na nja. Nĩ ngũgeria kũgeithia mũthuri ũyũ gwĩtwo Samuel Njoroge, nĩ atwĩroragĩra mũno, na njoke ngorwo ndĩ selective hanini kũrĩa gwitũ itũra rĩa Plant Salary Modern Cave, nĩ kũrĩ andũ meroreire kĩbindi gĩkĩ. Ndĩmageithie mũno na njĩre mwĩroreri, ũngĩkorwo ũgĩthiĩ na Naivasha, ũtonye mũkawa-inĩ ũcio ũgwĩtwo Modern Cave, nĩ ũkũnyua cai mwega mũno wa plants kũrĩa kwĩ heho, na ũkorwo wahehũka ũgĩthiĩ gũkinya Kĩmende, ũkorwo atĩ ndũrĩ na kũigua heho ya Kĩmende. Njokie ngatho nĩ kamweke gaka tũhetwo nĩ Wega TV na nĩgetha twaranĩrie na mũkenya ũhoro wa ũthii wa bũrũri witũ wa na mbere, na harĩa bũrũri ũrĩ na harĩa tũkinyĩtio nĩ thirikari ĩno njerũ ya UDA, tondũ hatarĩ nganja, Bwana Kamau, bũrũri witũ harĩa ũkinyĩte na ciĩranĩro iria Wanjikũ erĩirwo, nĩ kũroneka kwĩna moritũ. Wanjikũ ndamerĩgĩrĩire, na nĩ ngariũko ya ciĩranĩro iria erĩirwo nĩ thirikari ĩrĩa aheire ũigĩrĩrĩki, na ciĩranĩro nene mũno cia atĩ yaingĩra wathani-inĩ kana yoya ũtongoria, Wanjikũ nĩ egũikara wega. Wanjikũ ndarĩ rĩu na mbere na thutha. Na no tũgũkĩgariũra ũhoro ũcio, nĩ tũkũgeria kũrora na twaranĩrie. Nĩ njũrie Wanjikũ atũthikĩrĩrie, na o toguo wamũria kĩũria, ndakae kũigua hinya kũria kĩũria o gĩothe. Tũngĩgeria gũcokanĩrĩria na twĩrane tũrorete nakũ. Kabisa, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria nake mũndũ gwĩtwo Mĩtitũ wa Njoroge, nake ageithia andũ nĩ njamba kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyandarua, na acoke etambũrũkie. Thengiũ mũno, Kamau wa Gĩthĩnji. Karibu sana. Gũkorwo na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na niĩ o ũguo mwakĩigua, nyambe ngeithie mũno mwĩroreri wa Wega TV na ngĩmwĩre tũkenaga mũno nĩ tondũ wake kũnyitanĩra na ithuĩ. Na ha marĩtwa nĩ Mũtitũ wa Njoroge, o ũguo mwakĩigua, niĩ nyumĩte kũrĩa Nyandarua, wadi ĩtagwo Magumu. Magumu kwaca gwitũ ndaigua nĩ hakuhĩ mũno na Kimende. Nĩguo. So tũgĩkuhanĩrĩirio hau tondũ nyumĩte handũ hetagwo Mũtonyora, hakuhĩ flyover. Kũrĩa Kĩnangobu kwa MP wĩtagwo Kwenya wa Thuku. Nĩguo. Acio ana nĩ akĩrĩ o wa Jubilee, no nĩ aragĩsupport thirikari ĩrĩa ĩho. Ngakena mũno nĩ gũkorwo haha nĩgetha tũkĩrore ũrĩa thirikari ĩragĩtũtwarithia. Nĩguo. Na njuge so far no tũrathiĩ wega, twarora mũnini wa president maũndũ marĩa areka na maminista maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, na makĩria tũkĩhinyie cia ndereti ĩrĩa thaa ici yakanĩtie mwaki mũno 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 ya kĩndũ gĩgwĩtwo finance bill Nĩguo. na kĩndũ kĩngĩ gĩgwĩtwo budget allocation. So maũndũ macio nĩ maũndũ merĩ matwaranaga. Nĩguo. Na ĩgũkorwo ĩ the first budget ya president ũrĩa wĩho. Nĩguo. Njuge nĩtũkũgeria kũingĩra na tũkĩrore atĩrĩrĩ, harĩa bũrũri ũkinyĩte na harĩa tũrorete. Nĩguo. Yes. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria ndĩmũnyite ũgeni o rĩngĩ. Nawe mũrori no ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwarĩria. Namba itũ nĩ 071967776 kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE, mũtambo witũ wa Twitter at Wega TV. Mũthĩ wa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ciĩgamania na finance bill, no tũkũhutia icio cia ũhoro wa budget, rĩrĩa ĩgathomwo, maũndũ marĩa me thĩinĩ wayo, nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte. Na hihi tũkwambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Peter Mbũgu atwĩre overlay kana gũkorwo agĩcũthĩrĩria. Nĩ njũĩ nĩ wĩiguĩte, nĩ ũthomete, nĩ wĩroreire na ũkona ũhoro wĩgĩmania na kĩndũ gĩtagwo finance bill. Hihi we ũramĩoya na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ kũrĩ atongoria makoretwo makiuga nyamũ ĩno nĩ ĩkũhĩtũka. Inyuĩ kũrĩa kwa Azimio mũkoretwo mũtikiuga ndĩkũhĩtũka. Hihi ũtwĩre gĩtũmi kĩnene gĩa kuga finance bill ĩno mũtingĩenda ĩhĩtũke, hihi nĩkĩ? Tũgĩthiĩ na mbere oho tũgũkorwo tũkĩingĩra gatagatĩ tũmenye nĩkĩ gĩkĩ gĩ thĩinĩ, tiga o house levy ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario mũno makĩria, no tũkũmĩhutia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũkorwo tũkĩũrania maũndũ mangĩ me thĩinĩ wa finance bill. No mbere ya ũguo, nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma mũkorwo mũkĩregana kĩndũ gĩtwo finance bill? Nĩkĩ gĩkĩ gĩ thĩinĩ kĩrĩa mũrakorwo mũkiuga ta Azimio nyamũ ĩno ndĩgĩkorwo ĩkĩhĩtũka? Bwana Kamau, njĩre mwĩroreri witũ wa Wega TV na mwĩroreri wa ndereti ĩno harĩa hothe bũrũri witũ warũma, gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta wĩyathi. Na wĩyathi ũkaga nĩgetha mũndũ ahote kwĩyatha na ahote gwĩtongoria na ahote kuona maũndũ marĩa mamwagĩrĩire maramũtongoria na njĩra ĩna waragania na njĩra ĩna wariĩ. Na o toguo ngugĩte, mwĩroreri, thirikari ĩrĩa twĩnayo ĩratũtongoria ya UDA nĩ yarĩ na ciĩranĩro iria yeranĩire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ atĩ nĩ ĩgatongoria bũrũri na ĩrehe ũgacĩru, na ĩhote gũkorwo ĩgĩtongoria na ngũrani na thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho ya Jubilee. Na njĩre mwĩroreri, finance bill ĩno rĩ, ya introducirwo mweri 28 mweri wena. Muoroto wayo ũrĩ kũria thirikari ĩhotithio kũgarũra watho kana gũcenjia watho ũrĩa ũkoragwo ũgĩtũma thirikari ĩhote kũrogota magoti thĩinĩ wa bũrũri nĩgetha ĩhote gũtongoria. Na thĩinĩ wa thirikari yetĩkĩrio rĩ, o thĩinĩ wa finance bill rĩ, thirikari ĩhote kuongerera magoti marĩa ĩngĩenda kuongerera ĩngĩona kwagĩrĩire. Na koguo nyende njĩre mwĩroreri atĩ to kũhĩtũkia finance bill gwiki na maũndũ maroka mahana sugar coated. Finance bill ĩno nĩ ĩkuĩte maũndũ ma gwĩtĩkĩria mbunge ĩcenjie mawatho ũrĩa tũtekũmenya ĩgũka ĩigĩrĩire Wanjikũ magoti mahana atĩa. No nĩ tũrĩ na gũthererwo kwa magoti mamwe, ta ũrĩa tũrerwo ũhoro wa 35% thĩinĩ wa mũcara wa mũndũ wothe mwandĩke. Nĩ tũrona ũhoro wa VAT ya maguta kuma 8% nginya 16%, na magoti maya mangĩ megũgĩũka magĩthiĩte ho na mbere. Njuge kĩrĩa kĩratũma ũigue mwena wa Azimio, tondũ no mũhaka ũkĩregana na ũndũ ũkorwo wĩna solution, tondũ nĩ warega ũndũ ũyũ rĩ, we ũngĩenda atĩa? Na Azimio no ĩrokire na ũndũ wĩna ũritũ, tondũ ngĩrora thĩinĩ wa magathĩti kana thĩinĩ wa mwena wa thirikari makĩaria rĩ, matinetĩkĩra proposal ya Azimio. Ũguo proposal ĩrekaga atĩa? Ũguo tũroigaga, tondũ mũtongoria wa Azimio nĩ araheanĩte maũndũ 10 marĩa we angĩka korwo nĩwe, tondũ ena ũhĩgĩrĩru. Na arĩa makoragwo me hamwe nake wa kuona bũrũri harĩa ũrĩ na ũrĩa tũngĩenda gwĩka nĩgetha bũrũri ũkorwo weke atĩ, nĩgetha bũrũri ũhote gũkorwo wagĩa na gũthiĩ na mbere. Koguo njĩre mwĩroreri wa Wega TV, tũtirĩ kana bũrũri nĩ kũronekana Wanjikũ nĩ egũkuithio mũrigo mũritũ atararĩ tayari gwĩka atĩa, gũkua. Aretereire mũtu ume 100 rĩ, kana 130 rĩ, kwĩna kĩhoto Wanjikũ ũgũre mũtu 200, 230, ona 250. Kwĩna ũhotekeku Wanjikũ maguta betũrũ makinye ciringi 200. Kwĩna ũhotekeku Wanjikũ ũtararĩ na mũndũ ũrona wa hau gwaku thome kana gathoko ka hau ka hanyu rĩ, ũgĩtio mbeca cia igoti rĩ, ũkorwo ũgĩtio mbeca cia igoti, na ũroka gwĩtio mbeca cia igoti we wĩ mama mboga, ũgĩcokanĩrĩria mbeca iria wendia mboga na matharũ maku, ũgerie kũigania mbeca cia school fees cia mwana, ũgerie kuona kamũtu karĩa mũkũrĩa hwainĩ na ciana ciaku. Na kuoguo rĩ, o ũrĩa ũraiguire mũtongoria wa ũregani Right Honorable Raila Amolo Odinga akiuga bũrũri economy no ũkinyio thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo recession rĩ, ũguo no kũhotekeke raithi mũno mũno makĩria, tondũ wa maũndũ maya mekĩte atĩa, wa maũndũ maya marehetwo. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, njĩre mwĩroreri wa Wega TV, ĩno nĩ ndereti njega mũno ĩrehetwo nĩ TV ya Wega, nĩgetha ũgĩe na kũmenya na ũgĩe na gũtaũkwo na mũmbunge ũcio waku rĩ, wende kũmũthikĩrĩria, tondũ we nĩwe wamũthurire na nĩwe ũngĩkwarĩrĩria. Waigua ndarakwarĩria, ũmenye e mwena wa kũmĩsupport. Waigua nĩ arakwarĩria rĩ, cokanĩria nake ta mũmbunge wĩyumĩrĩtie wa Gĩthũngũri, mũhecimiwa Gathoni wa Mũcomba, tondũ andũ aingĩ nĩ agũre me mwena wa Azimio na maraina rũrĩa thirikari ireka atĩa, ĩraina. No mũhecimiwa Mũthoni wa Gathoni wa Mũcomba rĩ, nĩ arũgamĩte akoiga atĩrĩrĩ, we egũtetera mwananchi ũrĩa wamũthurire, na aramwĩra atĩrĩrĩ, finance bill ĩno rĩ, ndũkae kũmĩhũrĩra kĩ, ndũkae kũmĩhũrĩra kura. Nĩguo. Ega, na nĩ tũgũka hau tũranie ambunge mabatiĩ gũkorwo magĩthura atĩa, na no tũtanakinya hau rĩ, bwana Mĩtitũ, o kĩũria kĩu ndoria, mheshimiwa, tũranie atĩrĩrĩ, hihi we nĩwonete finance bill ĩno? Hihi nĩ ũkoretwo ũmĩthomete na ũiguĩte kũrĩa kwa magathĩti, gũkũ gũkũ gwitũ gwa TV na kũrĩa kũngĩ ĩkĩarĩrio na ĩkĩarĩrio? We wathũrima ta mũtongoria, na nĩ njũĩ Wanjikũ nĩ arakwĩrora kuma kũrĩa Nyandarũa, Wanjikũ nĩ arakwĩrora kuma kũrĩa Naikuru, amenye hihi nyamũ ĩno ĩhana atĩa, na mũno makĩria no akiuga mwena wa Azimio he marĩa marakorwo makorwo magĩkiuga, hena maũndũ marakorwo mena thĩna. Hihi we nĩ wonete finance bill ĩno, nĩ ũmĩthomete, nĩ ũkoretwo ũgĩthikĩrĩria na ũkamenya ũrĩa maũndũ mahana? Warora ona ĩhana atĩa? Na rĩrĩ ti rita rĩa mbere tũgakorwo twĩna ũhoro wa gũcenjia kwa mawatho kwa kũrogota igoti, ũguo twakorwo tukĩrwo nĩ bwana Kinyanjui. Nĩ ũkuona ta mũtaratara ũyũ arĩ mwega? Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuonete nginya atongoria magĩkorwo magĩkiuga, rĩrĩa mũndũ gwĩtwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta endekithagia maũndũ maya, Azimio matiaragia, no tondũ nĩ William Ruto, atongoria nĩ marakorwo makĩaria ndereti ĩno. Hihi nĩ ũgwĩciria kwĩna ũteti ũrathiĩ na mbere gatagatĩ ga finance bill ĩno kũhĩtũka, kana hihi Azimio mena kĩrĩa marakorwo magĩtetera Wanjikũ, na hihi mwena wa thirikari nĩguo agenda ĩno ĩna ũtheri thĩinĩ wayo, nyamũ ĩno ĩgwĩtwo finance bill? Okay, thengiũ mũno Kamau wa Gĩthĩnji. Na niĩ nyende kuga nĩgetha mũthikĩrĩria tũkĩiguane na nĩgetha tũgĩtwarane gathabarĩ-inĩ gaka ga understand finance bill, na ngacokia mũno mũno kwĩ Wega TV nĩ tondũ wa kamweke gaka, tondũ gwĩ kĩndũ kĩmwe kĩagaga, mwananchi nĩ agĩte information mũno. Ta rĩu nĩ kahinda kaingĩ twanakorwo na ndereti nyingĩ, tũgoka cia BBI, no wathiĩ kũrĩa macinani ũgakora mwananchi ona ndaramenya nĩkĩ kĩaragĩrĩrio, tondũ rĩu arĩa makohaga kwa na siasa nĩo mathiaga makera mwananchi kũhana ũũ na ũũ na tũkwendaga ũũ na ũũ, na gũkaga as in gũkaga gũkorwo na genuine conversation, tondũ wa rĩrĩ mwananchi ndarĩ informed nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Then wa kerĩ, njoke njuge nĩndakena mũno nĩ tondũ wa conversation ĩyo ĩthiĩte na mbere mũno na ĩgakania mwaki mũno. Kũu nĩ kuonania mũikari wa Kenya nĩ ambĩtie gũkorwo e informed na nĩ arenda kũmenya atĩrĩrĩ, mawatho maya tondũ marathondekwo nĩ tondũ witũ rĩ, akenda kũmenya atĩrĩrĩ, magũtũ affect atĩa. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, finance bill nĩ kĩ? Finance bill nĩ bill ĩrethagĩra kũrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo thirikari ĩkuona mbia ciayo cia kũrani maũndũ maũndũ, kũreha development, maũndũ macio mothe. Na tũngĩrora njĩra ĩmwe thirikari ĩrogotaga mbia ciayo nĩgetha iria ĩkũrani maũndũ, kũrĩha mĩcara, gwĩka maũndũ macio mothe, kũrani economy, maũndũ macio mothe, huduma kwĩ mwananchi. Mbere-inĩ Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo kuoya marũni. Nĩ tũigua ũhoro wa grants, conditional grants, kũrĩa ũkoraga mũndũ nĩ mwakĩheo rũni no wakĩrwo no mũhaka ũrĩa ũkũũtũmĩra. Nona kwĩ maũndũ ta macio mothe. Na rĩu nĩ gũkaga kĩndũ gĩtagwo taxation, na nĩkĩo tũĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo KRA, tondũ ĩyo nĩyo ĩkĩ-implementaga maũndũ macio. Na njoke ndirikanie mwĩroreri wa Wega TV, ndĩmwĩre okorwo ndũbairĩte returns ciaku, nĩ wega mũno ũbairwo, tondũ deadline ĩkoragwo ĩ mweri ũyũ, mũico wa mweri ũyũ. So nĩ magĩrĩirwo gwĩka ũguo nĩgetha ndũgakĩhũrwo fine, tondũ twĩna wĩigĩrĩrĩki ona tũkĩaragia ndereti ĩno rĩ, twĩna wĩigĩrĩrĩki ithuĩ, nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ ithuothe kũrĩha igoti nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere. No rĩu tũgoka tũkorania kĩũria haha, heyo na finance bill ĩraproposirwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩho haha. Na wa mbere tuombe twĩtĩkanĩre atĩrĩrĩ, bũrũri witũ rĩ, harĩa tũrarorete nĩ horu, nĩ handũ hariku mũno. Na nĩ njokagĩra kaingĩ ngakũria, ta rĩu we Kamau wa Kĩthĩnji, ngũrie, gwĩ kĩndũ gĩtagwo, tondũ thirikari ĩrĩa ĩrahehu ya mũndũ ũgwĩtwo mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ĩ, na mũthuri twendete mũno rĩ, yo ya focusĩte na kuoya marũni, na marũni macio rĩ, twakorire nginya handũ marũni marĩa twĩnamo rĩ, marorete gũthiĩ gũkĩra nginya GDP ya bũrũri ũyũ. Tũgakora handũ tũratwara tũrahorokoria bũrũri witũ, tondũ ta rĩu Kamau wa Gĩthĩnji, thaa ici ũmũthĩ rĩ, nĩ tuge ithuĩ tũrĩ erĩ haha, twĩ arata aku, mũthenya wa ũmũthĩ ũke ũngombe ũkinye nginya maximum harĩa ũngĩngomba, ũcoke ume haha ũkombe haha, so ũgũkinya handũ ũkaga gwa gũkomba, na nĩ ũkaremwo nginya ũkaga nginya gĩa kũrĩa na ũrarĩre. Na ũguo nĩguo bũrũri witũ ũrarorete. Tũrathiĩte tukoya marũni, tukoya, tukoya marũni, tukoya marũni, nginya handũ tũrakinyĩte tũrariba, bũrũri witũ ũraribaga beyond its means. Nona handũ tũrahinyĩrĩkĩte mũno, wacoka hau gũthũkia makĩria rĩ, mbia ici twakomba rĩ, development iria no, gũkomba by the way ti kũru, no gwĩ gũkomba kũrĩa ũngĩũka ũkombe, ũrakomba ũgeka ũndũ, mbia iria development iria weka rĩ, cigakorwo citarĩ sustainable, tondũ wa kĩ? Wa corruption. Nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ. Na niĩ ndigũkũhenia, mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Gĩthĩnji, ndereti tũngĩrora nginya kĩhumo kĩnene kĩrĩa gĩtũmĩte ndereti ĩno ĩthiĩ na mbere nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo corruption. Na corruption ĩyo yoka rĩ, ĩranina trust he mwananchi. Na he ũndũ ndenda mwĩroreri wa Wega TV tuone na njĩra ndikĩru maũndũ maya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. So nĩ tũkuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩrĩa yarĩ ho rĩ, mũno ĩrafokacaga na marũni, na nĩ twakũmũĩ marĩ debate nene mũno. Twaka thaa ici rĩ, tũrarehire finance bill na thirikari ĩraingĩrire na ndĩninĩte nginya mwaka, ĩkũnina mwaka August ĩrĩa yathurirwo, na kuma ĩkũnina kĩndũ hau November, kana kana kĩndũ gĩgwĩtwo November, kuma rĩrĩa yambirie kũrutithio wĩra. So nĩ marokire na maraikara thĩ, mararora atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twaingĩra rĩ, nĩ tũrore economy ya bũrũri ũrĩa ĩrathiĩ, na tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩka tũ rescue economy ĩrĩa ĩrahorekagĩra. Na kĩndũ kĩmwe ngakena mũno, tondũ twĩna njamba ciũĩ ũhoro wa economy ya bũrũri ũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaragia ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo Gĩbakĩ, na twaria Gĩbakĩ tũkauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Gĩbakĩ economy nĩ yaraicire. No ona tũgĩpraise Gĩbakĩ rĩ, nĩ tũririkanage njamba iria arĩ nacio, andũ arĩa arutaga wĩra nao ma contributire kũraise kwa economy ĩyo. Mũndũ ũmwe wa contributire rĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna Ndung'u, CS ũrĩa twĩ nake wa finance, wa treasury, nĩ wa treasury, nĩwe warĩ hĩndĩ ĩyo governor wa CBK. So twarora mũndũ ũcio rĩ, nĩ mũndũ wĩna ũtaaramu mũnene mũno ũhoro wa maũndũ ma kĩ ma economy. Toma hau twĩna njamba itũ ya kĩharo, mũndũ ũcio athomagĩra kũrĩa KU na nĩ tũmũĩ ona agĩikara haha, na nĩ tũĩ maũndũ marĩa ekĩire kĩharo. Tuma hau twĩna mũndũ ta Moses Kuria. Moses Kuria nake rĩ, thengia ũrĩa tũmũĩ maũndũ-inĩ ma siasa rĩ, nĩ mũndũ wĩna ũmenyo mũingĩ mũno ũhoro wa kĩ, wa maũndũ ma economy. Na tũngĩkorwo na haha Nairobi rĩ, njua he mũthuri ndarutithanagia wĩra nake mũno egwĩtwo Njoroge wa Mũciri. Ona kũu andũ acio rĩ, so timu ĩrĩa Ruto enayo, president witũ enayo, ĩrĩa ĩrabanga maũndũ maya ma economy, nĩ timu ĩna ũigĩrĩrĩki na ĩramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Rĩu ĩ, nĩguo ũragĩthondekirwo biru na ĩrarĩ ho, na rĩu nĩho tũroka tũkorania atĩrĩrĩ, he maũndũ marĩa me hau. Niĩ nĩ thiĩte through biru ĩno na ngamaigua, no reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe kĩrahũrithia na njokerie ngatho thirikari ĩrĩa ĩho, tondũ nĩ tũronania, nĩ ĩronania he kĩndũ gĩtagwo public participation. Nĩ at least nĩ ĩra consider mũgambo wa Wanjikũ. Wanjikũ, ĩĩ. Nĩ ĩra consider mũgambo wa Wanjikũ. Wa kerĩ, thirikari ĩrĩa ĩho rĩ, nĩ ĩra appreciate, na tũiguaga President William Samoei Ruto agĩcokera rĩngĩ na rĩngĩ akiuga atĩrĩrĩ, we appreciate the role ya ũregani. Nĩkĩ? Tondũ wĩra wa ũregani rĩ, nĩ gũ keep government in check. Na nyambe njokerie ũregani ngatho mũno, tondũ mũthenya ũngĩ ndaiguire makĩruta proposal ciao, na nĩ tũgũka hau. So tuoka thirikari ĩno ĩho rĩ, nĩ ĩretĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Opposition ĩrute wĩra wayo na ĩgareka mwananchi akorwo na mũgambo maũndũ-inĩ marĩa marekwo, tondũ ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho rĩ, maũndũ maya matiarĩ ho. Ta rĩu rĩ, no nyende twĩrwo atĩrĩrĩ nĩ andũ aya a ũregani, aya kwĩrwo Azimio, matwĩre atĩrĩrĩ, tondũ budget ĩrĩa yahĩtũkirio nayo tũratũmĩra ũmũthĩ na yahĩtũkirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, tondũ nĩ kwahĩtũkirio, tondũ thaa ici kĩndũ kĩmwe kĩrarĩrio mũno nĩ housing levy rĩ, tondũ nĩ kwahĩtũkirio kĩndũ gĩgwĩtwo 1.5%, 1.5 levy he mũcara wa mũndũ. Nĩkĩ tũtaiguire kwĩna harani ũũ? Tondũ mekire makirĩte, na tondũ mũregano nĩ waikĩtio mũhuko rĩ, magĩkira. Gũtiarĩrĩirio. No thaa ici tondũ mena interest ciao rĩ, thaa ici nĩkĩo nderetio gũkaga kĩndũ gĩtagwo like transparency, tondũ mareka ũndũ ũyũ tondũ nĩ kũrendekana mũno. Njoke ngĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũgĩthiĩ itĩna rĩu rĩngĩ rĩa biru ĩno rĩ, njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno maraheaga maraheanaga proposal ciao rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Oparanya akĩrĩkĩrĩria ĩ, arathomire statement, he statement arathomire. Na statement ĩyo ĩraugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto nĩ mistake aramĩki. Na ngakena, Oparanya nĩ mũndũ maũndũ ma economy onake ngũmũhe kipaumbele, tondũ nĩatũire maũndũ ma bengi na kĩ na kĩ, so nĩ akĩũĩ ũrĩa economy ĩngĩrani. Araugire atĩrĩrĩ, tondũ atĩ William Samoei Ruto nĩ mistake aramĩki, atĩ tuoka haha rĩ, tuoka kũmũ correct na nĩ egũthondeka, atĩ nĩ message mũndũ aramũtũmĩire. Mwathiĩ gũ correct William Samoei Ruto ĩ, egũthondeka maũndũ, thirikari yake ĩrute wĩra mwega, na yaruta rĩ, nĩ tũkaremwo kũmweheria gĩti-inĩ. Atĩ twagĩrĩirwo kũreka a make mistake nĩgetha eke atĩa? Tũgoka kũmũruta haha. Na reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe kĩa Azimio, maũndũ mothe mekaga, menyaga matireka na wendi mwega wa mwananchi. Nĩkĩ marenda thirikari ĩrĩa ĩho ĩkagwa? Nĩgetha magĩũka 2027 rĩ, magoka na ũndũ wa kũmĩhũra. Aya, nĩ hega. Ndĩrenda twambe tuone rebuttal ya kuma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Bwana Peter, atwĩre kana nĩ ũhoro wa ma mwĩna goodwill. Nĩ njũĩ nĩ ngwĩtĩte haha maita maingĩ na nĩ ugaga ũhoro wa goodwill kuma kũrĩ thirikari na mũng'ethanĩro. Inyuĩ mwĩ mũng'ethanĩro mwena goodwill na ti to mũtũ njiguĩte akiuga ndereti ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ, na ngũthikagĩrĩria rũgano rwarĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Narok makĩandĩkithia ũhoro wa kĩama kĩa UDA, na magakorwo makiuga nĩ kwarĩ na proposal ya 1.5, ũhoro wa house levy, na thaa ici nĩ 3.5, koguo no doubling ĩkĩtwo. Nĩ three, nĩ three, 3%. 3% kuma kũrĩa kwĩ 1.5%, neno rĩu nĩ 3%. Na ngwĩciria nĩ ĩrĩa nĩ 3 tondũ nĩ kũgayana, neno nĩ 6. Ũngĩkĩringithania mwena goodwill haha mũrakorwo mũkiuga tũtigwĩtĩkĩria nyamũ ĩno tondũ nĩ ĩrehetwo na njĩra ĩno kana njĩra ĩno, mũrakorwo mũkĩrega, gĩtũmi kĩnene nĩkĩ mwĩta mũng'ethanĩro? Ngwenda kwĩrorera mwĩroreri wa Wega TV, na nĩ thengio nĩ mũhecimiwa kũringana na ũguo atarĩria na erethera, na njuge ũrĩa mũtangathagwo gũkũ wa Wega TV tiguo kwa Inooro gũtangathagwo, na tiguo kũrĩa kũngĩ gũtangathagwo, o andũ na ũhĩgĩrĩru wao wa gwĩka atĩa, wa kũruta wĩra. Njoke njuge nĩ oiga wega mũno, ithuĩ thirikari ĩyo twarĩ ho rĩ, twarĩ na 1.5 Azimio, nao mokĩte na 3%. Ngwenda kuga Wanjikũ rĩ, nĩwe ũkuaga bũrũri ũyũ na nĩwe ũrakamwo nĩgetha bũrũri wĩke atĩa? Ũthiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũka arĩe nyama na kahiũ, na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũka arĩe nyama na rũhiũ rwa njora, ona aige rũhiũ rwa njora thĩ o aithano. Na nĩguo thirikari ĩno ĩhana, tondũ Wanjikũ nĩ ekwenda gũtwarithio kahora. Na tũkĩrora thĩinĩ wa economy rĩa bũrũri harĩa rĩrĩ rĩ, o Wanjikũ ũyũ rĩ, bwana Kamau wa Gĩthĩnji rĩ, nĩwe ũrakorirwo nĩ corona. Ararĩ na kabiacara rĩ, o rĩrĩa angĩkahuhĩrĩria rĩ, na 1.5 ĩyo atwarithĩtio na ndakaire rĩ, rĩu oka aigĩrĩrwo 3%. O Wanjikũ ũcio ũrahuhagĩrĩria gakari gake na 8% ya VAT rĩ, aroka araringwo 16% VAT mwena wa maguta. Na nyende kuga atĩrĩrĩ, tiga nĩ mũhecimiwa akĩgeria gũtarĩria rĩ, na nakũu nja ti kwega. We no agerie kwerethera woni wake ũrĩa wĩkĩte atĩa, woni wake ũrĩa ũhana. Na thĩinĩ wa andũ acio othe me thĩinĩ wa thirikari rĩ, twĩ mwena wa Azimio rĩ, twĩna kĩeha na nĩkĩo tũtegũkira, tondũ mbunge itũ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ autonomous, no ti autonomous harĩa ĩrĩ. Andũ arĩa othe thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho ya mũgathe wa kana ũrĩkĩtie tamu yake rĩ, andũ arĩa othe maregirwo nĩ ũndũ wa corruption rĩ, me thĩinĩ wa thirikari ĩno. Othe nĩ mahetwo kĩndũ gĩgwĩtwo appointment. Ona andũ amwe atarĩria ogĩ mũno rĩ, stadium cia kwao matirĩkĩtie na nĩ maikirie mbeca cia Wanjikũ mirioni 300 mũhuko. Tũtirĩ ha kũgweta na rĩtwa. Ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ no ithuĩ Wanjikũ twĩ bũrũri-inĩ ũyũ twathĩtwo nĩ wathani wa Mwai wa Kĩbakĩ na tũkona wega wake na ũhoti wake. Nokire akiuga gĩthomo nĩ gũkũgĩa free primary education. Ndoigire bũrũri nĩ watigĩtwo na njĩra njũru, na nĩ tũĩ hĩndĩ ĩyo akĩwoya bũrũri economy rĩarĩ negative two. Rĩu aya magĩtwĩra bũrũri ũrarĩ mũru rĩ, bũrũri wĩna barabara ũngĩenda kuma Eldoret ũke Nairobi na mathaa 6 nĩ ũgũka rĩ, makora bũrũri wĩ mũthondeke rĩ, mũrigo ũngĩrutwo Mombasa nĩ ũgũka na mathaa 4 nginya dry port rĩ. Eh? Thĩinĩ wa economy, thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo manufacturing, thitima ciothe town centers gwĩ three phase. Kuoguo tũngĩbatara nĩ kwanjĩrĩria micro factories. Tũnyitanĩte ũguo tũnyitanĩte nĩ tũkũrutĩra kĩ, nĩ tũkũruta wĩra. Kuoguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ witũ wa Azimio tũkĩte na njĩra ya kuona atĩ andũ aya me thĩinĩ wa thirikari matongoretio nĩ mũgathe wa gatano William Samoei Ruto, atangĩrora andũ aya me thĩinĩ wa thirikari, bũrũri ũyũ ũgũkua mũrigo mũritũ. Ngũrie Bwana Kamau wa Gĩthĩnji na njũrie mũhecimiwa na mwĩroreri witũ, no ũkuithie mwana wa class 4 kĩondo kĩa marebe merĩ? Na nĩho ndĩrenda tũcokerie kĩũria kĩu, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Mĩtũ nĩ akorwo akiuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ĩho nĩ ĩrarega ũhoro wa ngombo, na nĩ njiguĩte nginya mheshimiwa Ndindi Nyoro agĩtarĩria ũhoro wa ũrĩa ma included kĩndũ gĩtagwo A to A, kana ũhoro wa thirikari ĩngĩ na thirikari ĩngĩ hatarĩ ha ũhoro wa maũndũ maingĩ na ũhoro wa gũkĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩyo mĩingĩ, no ĩndĩ nĩ gũthiĩ gwĩ thirikari ĩno na thirikari ya Kenya makaiguanĩra ũrĩa megũkorwo makĩrutithania wĩra. Ũhoro wa ngombo nĩ kĩndũ mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa president ihinda rĩrĩ, ũrĩa warĩ mũnini wa president hĩndĩ ĩyo akoragwo akiuga tũtigwĩtĩkĩra ũhoro wa gũkomba makĩria. Hihi nĩ ũgwĩciria nĩ hagĩrĩire mũno makĩria tweherie ngombo, tweherie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo subsidy, na tũcoke rĩu tũkuithie Wanjikũ mũrigo ũyũ ũhoro wĩgĩmainie na magoti, nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩrĩha magoti? Nĩ njũĩ umĩte kũrĩa mwena wa Limuru, nĩ tũronire kambuni ĩmwe ya ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gũthondeka iratũ ĩgĩkorwo ĩkĩhinga, na hihi nĩ ndere tũgũkorwo tũkĩona cigĩthiĩ na mbere kũhanĩka. Nĩ gwĩciria hihi ũhoro wa kuongerera Wanjikũ magoti nĩ gũkũharamũra andũ aingĩ, kana gũkorwo ũkĩguoyohia andũ ũhoro wa gũthiĩ na mbere na biacara ciao? Kuongerera Wanjikũ magoti nĩ kũmũhinyĩrĩria na nĩ kũmũnina. No tũiguithanĩrie tũtigũkomba rũni rũngĩ, tondũ thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ, tũkinyĩte ciringi ya kĩ ya rũni. No kuongerera Wanjikũ mũrigo kũringana na situation ya economy ũrĩa ĩhana rĩ, that is not the solution. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ you live beyond your, eh? Within your means. Within your means. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, previous budget yathometwo mbeca cigana atĩa? Yarĩ ya 3 trillion. Nĩ tũtige gũthomerwo budget ya 3.8 trillion. Ona ũngĩkorwo ũkuĩte rũni rwa bengi, Bwana Kamau wa Gĩthĩnji, na economy rĩroragwo na maũndũ merĩ. Ndũngĩkũria economy na gũtax mũndũ tu nĩgetha wone nĩ wona mbeca. Thondeka economy na njĩra ĩyo ĩngĩ. Ona wakorwo nĩ wendia indo goro rĩ, hotithia mũndũ ũcio kũgũra kĩndũ kĩu ũrendia goro. Gwĩka atĩa na kũmũhotithia kũgũra? Nĩ gũthondeka mawĩ nĩ gũthondeka mawĩra. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo na rũni thĩinĩ wa bengi na rũni rũu nĩ ũrarĩha ciringi 100,000 o mweri o mweri o mweri, na nĩ ũraciona na ũraciona na njĩra ya ngari yaku na ũrakua mĩrigo tani 2, tiga gũkuithia ngari yaku tani 3. Haya. Reke ndĩkie. Ndũgakuithie ngari yaku tani 3. Thiĩ kũrĩ ũrĩa ũkũnengerete te rũni, mwĩre niĩ ndingĩhota kũrĩha kĩ 100,000 mweri, ngũhota kũrĩha 70,000. Thongathongithĩria ndakorwo ndĩragĩrĩirwo nĩ kũrĩha mĩeri 8 rĩ, ndĩhe na mwaka ũmwe na mĩeri ĩrĩ. Wahota gũteithia ngari yaku na we weteithia na wateithia ũrĩa ũkũnengerete rũni nĩgetha gwĩke atĩa. No ndũngĩhota kuongerera ngari yaku mũrigo tanĩnji na nĩũĩ nĩ kũnoka ĩgwĩka atĩa. Ĩkũnoka. Ĩkũnoka. Na nĩho ngũhũthĩrĩte kiugo kĩa rĩrĩ, economy rĩa bũrũri rĩ no rĩtwarwo recession na njĩra ĩ raithi mũno. Na nyumĩte hakuhĩ na Bata, tondũ no wagweta njũke ngĩrĩkĩrĩirie hau. Factory ya Bata, Bata rĩ, rũciũ rĩ kwĩna andũ 2,170 matakaroka wĩra. Muoyo wa taũni ya Limuru nĩ factory ya Bata, tondũ ĩyo ĩngĩ ya processor ya iria rĩ nĩ yahingirwo, ĩyo ĩngĩ ya gũthondeka mĩberethi rĩ nĩ yahingirwo. Cũcũ ũrendagia mboga kũu rĩ ndekuona mwenderia. Matatũ ĩratwaraga mũruti wa wĩra rĩ, mĩkawa ĩrarĩ Limuru rĩ, na maũndũ mangĩ marĩa maragĩana na gũthiĩ na mbere rĩ, hau nĩho tũreta economy recession, tondũ kaba tũngĩatiritha na factory ĩyo ĩgĩthiaga na mbere o ũrĩa gweka atĩa kwahoteka. No nĩ kuona yonete ũgwati wa magoti marĩa mareka atĩa, wa magoti marĩa mararehwo, o marĩa mũhecimiwa aroiga nĩ nĩ ũteithio. Kaĩ tũtangĩamba gũthiĩ na ũrĩa tũrathiĩte bũrũri wa na tũtirateng'erio na tũtirĩ na thĩna na mahũthĩro mamwe thĩinĩ wa thirikari rĩ, tũrekĩrĩrwo mahoya make thĩinĩ wa bũrũri, kũrũragwo mirioni cihũthĩkage, andũ matithiĩ kanitha makahoere kuo. Ona ithuĩ tũthiaga kanitha tũgacokia ngatho, no tũtithiaga kũrĩa na tũthiaga gũitanga mbeca. Reke tũgĩe na thirikari ĩna ũigĩrĩrĩki na ũhoro wa kĩ. President atwĩrire atĩrĩrĩ, he will govern through austerity measure, na rĩu nĩ tũrona gũtirĩ ĩyo ĩkuo rĩu nĩ ũitangi wa indo cia kĩ. Na macoke matwĩre atĩrĩ, kuma rĩrĩa moire thirikari rĩ, over 1 trillion iria marogotete igoti rĩ, nĩ atĩa mekĩire mũkenya? Nĩguo. Aya, bwana Mũtitũ, hau ũcokie kĩũria gĩu kĩa mũhecimiwa. We thirikari ĩno nĩ ũkoretwo ũkĩmĩrora ĩkoretwo ĩgĩtwara maũndũ na ũhoro wa expenditure, nĩ kĩũria gĩkoretwo gĩkĩũria hihi kwĩna maũndũ marathiĩ ũru, kwĩna mĩhũthĩrĩre ũru, na Azimio mokĩte nginya na ũhoro wa gũkorwo makĩregana na maũndũ matiganĩte, ũhoro wa CAS, nĩ ũkũririkana makĩregana na ũhoro wa kuongererwo kwa CAS na maũndũ maingĩ mũno makĩria mahanĩkĩte thĩinĩ wa thirikari ĩno, ũhoro wa icera na maũndũ macio mothe. Nĩ gwĩciria thirikari ĩno nĩ ĩkoretwo ona ĩkiuga tũkorwo tũkĩnyitia mĩthiori, nĩ ĩkoretwo yo yenyewe ĩ thirikari ĩgĩtwarithia maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ĩ thirikari, tũtekũrora Wanjikũ, kana Wanjikũ no ũrakuithio mũrigo ũyũ wika, no thirikari ĩgakorwo ĩkĩ exempt kana gũkorwo ĩkĩeheria thĩinĩ wa mũrigo ũyũ wa kũrĩha magoti na maũndũ marĩa mangĩ? Na 5 bilioni cia prime minister acokanĩrie hamwe. Okay, thank you mũno. Na ngikiume mwena ũcio wa lamenting, no ngwendaga kwamba gũkuonia hĩndĩ ĩrĩa njaririe makĩria, ngwendaga gũkuonia atĩrĩrĩ, atĩ mwena wa ũregani gũtirĩ hĩndĩ atĩ ndereti iria marehaga cikoragwo na goodwill. Cikoragwo ci ciothe nĩ cia tondũ twamenyerire gĩthurano gĩgĩthira hingo ciothe nĩ siasa, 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 kaũndũ o gothe goka nĩ siasa, siasa, siasa. Ta rĩu thaa ici ũngĩrora discussion ĩrĩa ĩrarĩrio mũno rĩ ya housing levy, levy rĩ, icio nĩ discussion ndirikanaga wega mũgathe president wa kana wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta kwanza etĩte ma media station ciothe, akĩmerethera akamera bata wa nyamũ ĩyo, na hĩndĩ ĩyo ndereti ĩyo ndĩagĩcanjamũkire mũno. Hau nĩho ngwenda gũka gũkũreha. Wa kerĩ, Kamau wa Gĩthĩnji rĩ, njuge ũũ, thaa ici rĩ, nĩ ngwĩtĩkĩra atĩ economy ya bũrũri he ũrĩa ĩtarathiĩ wega, indo nĩ ithiĩte goro, mũtu, maũndũ mothe he ũrĩa mathiĩte goro. Na kĩndũ kĩmwe twagĩrĩirwo kũmenya nĩ atĩ maũndũ marĩa maratũ affect mũno nĩ decision iria ciamĩkirwo nĩ thirikari ĩyo ĩrarĩ ho. Maũndũ marĩa mangĩũka gũkĩburĩmwo gwĩ thirikari ĩrĩa ĩho rĩ, mũno mũno nĩ maũndũ marĩa ma thirikari ĩrĩa ĩgũka, tondũ thaa ici rĩ, okorwo nĩ budgeting, finance bill ĩrĩa tũratũmĩra nĩ ĩrĩa yekĩrĩtwo kĩ ĩrĩa yahĩtũkĩtio nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta hamwe mena Raila, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ makĩnyitanĩire. So nĩo magũgũtwĩra atĩrĩ nĩkĩo maũndũ maya marathiĩ atĩa. Wa kerĩ, reke ngwĩre ũhoro wa economic recession, tondũ atwaria ũhoro wa ma, nĩndaigua andũ makiuga kĩndũ kĩa mbere na tũririkanĩre ũhoro wa ma, kwaria ũhoro wa ma, Kamau, yes, no tuone taxation ta ĩ njũru, no ndigũkũhenia, Kamau, ũngĩkoragwo atĩ we nĩ ũrahota kũmĩki mbia continuously rĩ, woka haha nĩ ũrona wĩra he hustle ĩngĩ wĩnayo na hau nĩ ĩrathiĩ wega na mbere. Nona ciothe as in mũtũrĩre waku nĩ ũra progress na economy nĩguo ĩra speed up. Nona ona ũngĩũka gwĩkwo taxation ona ndũngĩkorwo na thĩna. No recession ĩrokĩra kũ? Ĩrokĩra atĩrĩrĩ, tondũ yes, nĩ twĩkagwo taxation, no thĩna ũrĩa mũnene ũkoragwo kuo rĩ, nĩ mbia ici rĩ, development iria cirakwo rĩ, citirahota gũ speed up kĩndũ gĩgwĩtwo economy. Okorwo nĩ mabarabara macio nona nĩ mega, tondũ kĩndũ kĩa mbere ta rĩu tũthiĩ kũrĩa gwitũ Nyandarua, okorwo nĩ waru, yes, nĩ tũgũka twĩkwo taxation, barabara icio ithondekwo, na ithuĩ twekwo twakĩrĩma waru rĩ, na twarĩma indo iria ciothe tũrĩmaga Nyandarua, mboga na kĩrĩ, tũkahota gũciumĩria, nona so barabara ĩyo nĩ cirahitajĩka mũno. Na ngakena mũno tondũ ta rĩu kũndũ gwitũ Nyandarua rĩ, wakoraga atĩrĩrĩ, mũrĩmi nĩ arĩma. Ndĩrenda gũkuonia atĩ taxation ti ũndũ mũũru. Mũrĩmi nĩ arĩma, he hĩndĩ tũtangĩahotire kumĩria nyamũ icio barabara na Nĩ tuga nĩ ndarema waru na ndĩ kũrĩa thĩinĩ biũ wa kĩrĩa, Nĩguo. ona ndikũhota gũcitwara market, ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ atĩ economy ĩgũkũra? Kĩndũ kĩa mbere, mũndũ wĩ Nairobi ndekuona gĩa kũrĩa tondũ ndaremwo kũmũtwarĩra. Nĩwona? Next, niĩ ndĩ ta mũrĩmi rĩ, waru icio cigũthũkĩra gwakwa. Nĩ twakũria economy? Aca. No hĩndĩ ĩno tuoka twa taxwo rĩ, nĩwona barabara ciathondekwo rĩ, onokorwo nĩ niĩ ndetio mbia icio ciatinio handũ, na nĩ ndĩramaka mũno tondũ kĩndũ kĩrĩa ũregani ũrenda gũtuonia rĩ, bethe ũrenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ta gũtaxwo nĩ is ungodly, nĩ ũndũ mũru biũ na tũtiagwo gũtaxwo ũguo nĩguo marenda. Na kĩndũ kĩmwe, yes, nĩ marakĩgeria kũmanage hanini rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo trust, tondũ economy ĩranaga on trust, tondũ gwĩtĩkania ũguo. Economy ĩranaga na kĩndũ gĩtagwo trust, na trust yakuire nĩkĩ? Trust yakuire nĩ tondũ wa COVID billionaires, yakuire nĩ tondũ wa KEMSA, yakuire nĩ tondũ wa mbia iria ciarĩirĩirwo hĩndĩ ya barabara ya SGR. Hau niho trust yorĩire. Na thirikari ĩno ĩho ya mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto rĩ, kĩndũ kĩmwe gũbatara kũwaka, yes, no muone tarĩ ndamenya ona mwĩroreri no ariu atĩrĩrĩ, gũtaxwo, finance bill na budget cirokanĩra kũ na kĩndũ gĩgwĩtwo trust? Trust nĩ kĩndũ kĩega mũno, tondũ nona hĩndĩ ĩrĩa mwananchi egũkorwo na mwĩhoko na thirikari ĩrĩa ĩho, nginya maũndũ marĩa megwĩka mekũhota gwĩka rĩ, ũkuona magĩthiĩ thuru. Na twanyitanĩra, thirikari ĩga play role yao na mwananchi aga play role yao, at least bũrũri nĩ ũkũhota gũthonga. Rĩu tũgĩũke kĩndũ gĩgwĩtwo finance bill ĩrĩa ĩho thaa ici, nĩndaiguire ũregani ũkiuga ũhoro wa expenditure. Ndĩaga gũkuonia atĩrĩrĩ, hatikorwo na goodwill. Hĩndĩ ĩno twarĩ na BBI rĩ, andũ aya nĩ ndonete makĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kuongerera upinzani, kuongerera ũnene harĩa igũrũ. Ĩyo kwanza nĩyo yarĩ, ona nĩyo yarehire thĩna, ngwĩciria nĩ yatũmire BBI ĩgwe mũno. Thaa ici rĩ, nĩo marahũra ũguo. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, thaa ici ta gũkũ Wega TV rĩ, tuge ona TV ĩno nĩ yathiĩ na mbere gũkũra, na thaa ici mũkĩmemerekagia na kĩrĩa, language ya Ya Gĩkũyũ, Gĩkũyũ. So mũngĩthiĩ mũkinye handũ mũcarie memerekagie na Gĩthwaĩri kana Gĩthũngũ rĩ, nĩ mũgũbatara kũ increase kĩndũ gĩtagwo work workforce. Nĩ mũgũbatara kuongerera aruti a wĩra. So ona aruti a wĩra acio meho rĩ, by the way, maũndũ marĩa magwĩkwo bũrũri ũyũ nĩ maũndũ maingĩ mũno kwaria ũhoro wa ma. Niĩ hau ndikoragwo na thĩna ndĩna mũndũ kĩũmbe rĩ, niĩ ona ndikoragwo na thĩna na kuongererwo acio meho, ona ma CS. Thĩna mũnene ũkaga haha nĩ atĩ mbia nyingĩ ciũragĩra kũ corruption-inĩ, na tũngĩkahota gũkambu handũ hau rĩ, nĩ twahota gũthondeka bũrũri-inĩ. So ngwambĩrĩria na kĩndũ gĩgwĩtwo housing levy, tondũ nĩ ũndũ ũmwe ũrarĩ kĩndũ gĩgwĩtwo budget. Ngwĩre kamwe wa Gĩthĩnji rĩ, na haha rĩ, tondũ ndĩrathikĩrĩria nginya ũregani, nona nginya andũ arĩa mũno mararegana na ndakwĩra nginya hĩndĩ ya Uhuru, hĩndĩ ĩyo nĩguo affordable housing yambĩrĩirio, yakĩrĩ oho na ndiaiguire mena thĩna. Thaa ici rĩ, ona thĩna ũrĩa mũnene ũrokĩra rĩ, kila mũndũ nĩ aretĩkanĩra na ithuĩ atĩrĩrĩ, tau hĩndĩ njĩra ya gũthiĩ Korogoco, andũ acio mararivu maica moru mũno, na tugaga atĩrĩrĩ, affordable housing nĩ ya kũhakikisha atĩ nĩtwaikara maica mena dignity. Wa kerĩ, nĩ twahota gũbanga bũrũri witũ, nĩ twahota gũ have plan, na nĩkĩo twaragia ũhoro wa kĩndũ ta 2030 vision, 2030, tukarora atĩrĩ, population ya Nairobi thaa ici nĩ kĩndũ 4 point kana 5 million, around 5 million. So projection ya future rĩ, ĩgakorwo kĩndũ 7.5, na kũringana na andũ arĩa magĩũkaga rĩ, ĩgakorwo kĩndũ ta mĩaka 5 kana 7 ĩgũka rĩ, ĩgakorwo ĩ kĩndũ milioni 10. Tũkeuria kĩũria gĩkĩ, tondũ thaa ici ũngĩrora Nairobi ũrĩa ĩhana rĩ, kila handũ nĩ hena manyũmba, ndũgũbanda gũkorwo na plan. Kũndũ ndakoragwo ũcio harĩa ũrakora hena nĩ kĩrĩa nĩ tũnyũmba o ũguo tũnini, hagakwo kĩ apartment igũrũ nĩgetha kũhota kũ-host kĩ kũ-host mwananchi. So no mũhaka tũgakorwo na plan ĩyo. So tũngĩaga gũbanga bũrũri witũ, tũgakorwo na thĩna. Rĩu ngũkĩũria kĩũria na haha ngĩrĩkĩrĩria, mũndũ ũgwĩtwo Kamau Agĩthĩnji, ngĩrĩkĩrĩria haha nguonia atĩrĩrĩ, thĩna mũnene ona wa andũ aya Azimio na aya othe mararegana na levy ĩno rĩ, ti atĩ ona nĩ mbia icio. Kĩũria kĩnene kĩroka atĩrĩrĩ, atĩ mbia ici rĩ, nĩ iga utilize wega kana na neg, tondũ andũ arĩa maragĩtinio nĩ andũ, by the way, na me andũ arĩa mararengwo igoti rĩu rĩa 3% ona nĩ andũ 3 million, na bũrũri ũyũ witũ twĩna andũ aigana? Twĩna around 49 million. So ona ti andũ othe marataxwo hau. No kĩũria kĩnene kĩro maroria atĩrĩrĩ, mbia ici rĩ cigathiĩ kũ? Tũgacokerio atĩ tondũ tũreruta igoti? Hau nĩho kĩũria kĩnene kĩroka, na rĩu magoka magathũkia mwananchi ngoro. No nĩ nguga atĩrĩ, nĩ responsibility ya thirikari ĩtĩkĩrio play role yayo, tũhote gũbanga bũrũri ũyũ o ta ũrĩa mabũrũri ma thĩ wa na nja rĩ mekaga ta China, nĩgetha rĩrĩ rũciũ rwitũ tũgakorwo na plan Na tũtikanekore irima-inĩ rĩriku tũtangĩhota kuma. Nĩguo. Thank you. Njũĩ mwerekeri witũ arenda tũthiĩ break, no tũtanathiĩ break, nĩ njũĩ he kĩndũ ũrenda gũcokia, na ũgĩcokagia na no ngũcoka njũrie mũndũ ũgwĩtwo Mũtitũ wa Njoroge kĩũria kĩgemaine na kĩndũ gĩtagwo priorities. No ũtanakinya hau rĩ, reke tũranie kĩũria gĩoka meciria-inĩ makwa kĩgemaine na ambunge aitũ. Nyũmba ĩno ĩtagwo nyũmba ya icirĩro, na kĩũria gĩkĩ nĩ ndĩkĩũragia mũno tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ njiguaga ruo rĩrĩa ndĩrona ambunge magĩũka gũtwĩra maũndũ mangĩ matakinyanĩirie hihi ikĩro, tũkona atongoria angĩ nao magoka gũkũ gũtwĩra maũndũ matakinyanĩirie ikĩro, no kĩũria kĩnene mũno makĩria nĩ magathiĩ kũrĩa gũikia kura, nĩ magathiĩ kũrania ciũria ici, arĩa maretĩkĩrania, arĩa mararegana, no hihi mĩtaratara ĩrĩa makoragwo makĩrũmĩrĩra nĩ mĩtaratara ĩrĩa mĩkinyanĩru? Nĩ mathomete bill ĩno ta ambunge tondũ nĩo magakorwo makĩhĩtũkia rĩendekithia rĩrĩ? Mheshimiwa ta twĩre atĩrĩrĩ, we nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũtongoria-inĩ ũyũ na nĩ ũkoretwo wĩna atongoria aya haha na harĩa, mĩtaratara nĩ ĩrĩkũ? Na he kiugo ndaiguire mũmbunge wa kũrĩa Kasarani, Captain Ronald Karauri mheshimiwa agĩtarĩria akiuga andũ a Azimio matirĩ na thĩna ũhoro wa gũkorwo makĩregana na maũndũ maya, no mĩtaratara nĩyo mĩũru, mararegana na bill ĩno ĩ yothe, no ũma nĩ atĩ twathiĩ harĩa he numbers maũndũ maya mothe nĩ makahĩtũka. No kĩũria kĩnene nĩ ũgwĩciria ambunge aya mabatiĩ gũkorwo magĩ sing out issues tondũ ndathikĩrĩria kũringana na mĩtaratara ya finance bill ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhĩtũkio kũrĩa bunge nĩ clause by clause, na clause iria ciĩ thĩinĩ wa finance bill ĩno nĩ makĩria ma 200, ĩkorio ĩmwe thutha wa ĩrĩa ĩngĩ. Hihi kwĩna kaũndũ kega thĩinĩ wa finance bill ĩno kuma kũrĩ inyuĩ mwena wa Azimio gabatiĩ gũkorwo gakĩhĩtũkio handũ ha kũhũra finance bill ĩno ĩ yothe, nĩgetha twakinya harĩa tũtikanahũre kĩndũ kĩa kĩngĩakorirwo gĩgĩteithia Wanjikũ? Tũkĩhũthĩra example ya BBI, twakorirwo tũkĩhũra ũhoro wa itĩ na maũndũ marĩa mangĩ, itĩ ciĩho, ũhoro wa one man one vote one shilling ndĩrĩ ho, ithuĩ andũ a kĩrĩma nĩ ithuĩ tũrarĩra. Ũgwĩciria atĩa ũhoro ũyũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrorwo atĩa, approach ya Azimio ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana atĩa? Bwana Kamau, njĩre mwĩroreri, tiga nĩ mũtongoria ũyũ bwana wa mũtitũ arageria gũthondekerera thirikari ĩno tondũ nĩyo ĩho rĩ. Mũtongoria mwega nĩ ũrĩa ũroraga maũndũ marĩa megũteithia mũndũ atekwegemea mwena o wothe. Na nĩ ngugĩte mbunge itũ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ autonomous, no rĩu tiguo ĩhana. Wa mbere nĩ mambĩte kwĩrwo agenda ĩno no mũhaka, bill ĩno no mũhaka ĩhĩtũke. Ũrĩa tũtonete thĩinĩ wa thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ho, tondũ nĩ marathiaga makarĩrio na makaregana maũndũ marĩa mona kĩ. No rĩu thĩna ũrĩa ũrarĩ ho rĩ, mareganire na maũndũ ona mamwe mega mangĩteithia Wanjikũ na makĩria mũno kĩrĩma, tondũ na kĩrĩa gĩtũmĩte Wanjikũ, nyambe njoke hau hanini ngĩcoka gũka thĩinĩ wa mbunge, age trust na thirikari ĩno rĩ, nĩ ciĩranĩro iria ciothe yeranĩire rĩ, nĩ ngariũko na ũrĩa rĩu ĩragĩa na gwĩka atĩa, ĩragĩa na gwĩka. Na ti kaũndũ kanini, njĩre mwĩroreri, wabici ya mũndũ wetirwo chief cabinet secretary, na nĩ ithuĩ tũramwĩta ũguo, mathiko-inĩ ma mũ ma maitũ witũ ũrahurũkirio mũkamu wa Kĩmathi rĩ, etirwo prime minister, na thĩinĩ wa BBI twerirwo kũrethwo gĩtĩ gĩa prime minister, former prime minister, nĩgetha one ha gwĩka atĩa, kana nĩgetha mũgathe ũrĩkĩtie tamu yake one ha gũtindĩka, ha gũthiĩ na kĩ na mbere thirikari-inĩ. Na nĩ ũkũrĩtie kĩũria kĩega mũno, CAS nao aya rĩ, mongererwo 25 rĩ, na harĩa tũrarĩ na kĩ, na tũrarĩ na 25, na nĩ tuongererwo angĩ 25. Njĩre Wanjikũ atĩrĩrĩ, thirikari ĩno rĩ, ĩna birioni 10 tayarĩ yambĩte gwethera mũndũ wĩra o ĩrĩa kwahũrirwo harĩa thĩinĩ wa BBI atĩ ti njega, nĩ ya gwethera andũ kĩ, nĩ ya gwethera andũ wĩra, na mũndũ ũrĩa wahĩngĩcirwo mũno na akĩhenio na henirio nĩ andũ akwa ona acio marerwo ogĩ mũno mohĩgĩrĩire mathabu, kaĩ marakĩũhĩgĩrĩra mathabu ma kwene, no gwakinyĩrĩra nĩ ciringi ĩrĩa ĩgũteithia Wanjikũ makamĩhũra makamĩnina. Ndoigĩte niĩ korwo nĩ niĩ ndoragio ũhoro wa gũkua kuongerera andũ mawĩra, reka tũmongerere thĩinĩ wa bũrũri witũ tũrĩ ithuothe, ithuothe tũkue, no gwakinyĩra nĩ gũteithĩka rĩ, tũgĩe na gũteithĩka kĩ. Njoke haha thĩinĩ wa mbunge, kĩũria gĩkĩ ũkũrĩtie, njuge atĩrĩrĩ, mbunge ĩrĩa twĩ nayo rĩ, nĩ ũgwati, na nĩ ũgwati thĩinĩ wa mũikari wa Kenya. Na njĩra ĩno ndĩngĩhota gũtua matua mayo yo nyenewe. Nĩ tuonete gĩoko kĩratonya na gĩkamĩra ũũ nĩguo gũgwĩka atĩa, Gũgũikara. Ũũ nĩguo gũgũthiĩ. Nĩ tũronire speaker, handũ ha gwĩka ruling ya bunge we mwenyewe. Na standing orders cia mbunge. Aretereire order yume igoti-inĩ atĩ nĩguo agirĩrĩria mũndũ ũrenda kweherio wĩra nĩ tondũ wa kwaga gwĩka atĩa, nĩ tondũ wa kwaga gũkorwo ena royalty thĩinĩ wa kĩama rĩ, nĩ arageria kũmũthaitĩra na ũndũ umire kĩ, umire igoti-inĩ. Koguo ngenda kuga ĩno mbunge no yage gũteithia Wanji matangĩgarũrũka kana matangĩgĩa na gũcenjia na magĩe na mũsimamo, no mage gũteithia Wanjikũ. Nĩ wega, ndĩrenda tũnyitĩrĩre ũguo, bwana Mũtitũ, tũgĩcokereria tũgũcokereria nawe nĩgetha ũtwĩre mbunge ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩikia kura na njĩra ĩhana atĩa. Mwena wa thirikari nĩ tuonete makĩguoyohia arĩa marakorwo makiuga nĩ mekarũgama na Wanjikũ. Tũmenye ka mbunge ĩno ĩna kĩndũ gĩtagwo independence. Tũgĩcokereria tũkĩmũrĩka hihi maũndũ maigana ũna na marĩa me thĩinĩ wa finance bill apart from housing levy, na mũno makĩria tũranie ũhoro wa priorities iria cirakorwo cikĩrũmanĩrwo nĩ thirikari, tũbatiĩ kwambĩrĩria na kĩ mbere ya kĩ. Tũgĩcokeria, no mbere ya ũguo twambe twĩkĩrie hanini. Thiĩ na mbere gũtũmĩra ciũria ciaku kũrĩa kwa 0719767767, kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE, mũtambo witũ wa Twitter nĩ @Wega TV. Tabarĩra nĩ ngwa cia ũteti, tũtithiĩte, nĩ tũracokereria. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Kambuni ya JB Properties Limited nĩ marakũhe mweke wa kwĩgwatĩra broti mĩena ĩtiganĩte ta ũũ: Joska Mtalia, kilomita 1 kuma rami-inĩ, 50 by 100 nĩ ciringi 900,000. Joska Mala, kilomita 2 kuma Kangundo Road, 40 by 80 nĩ ciringi 850,000. Mtalia, kilomita 5 kuma rami-inĩ, 50 by 100 nĩ ciringi 650,000. Nakuo Joska Nduvoini, 50 by 100 nĩ ciringi 450,000, nayo ĩka 1 nĩ ciringi 2 mirioni, na no ũrĩhe cash kana ũrĩhe na installments. Broti ici ciothe irĩ kũndũ kũrĩ na maĩ, thitima, barabara njega na ciĩna ready.